Kigumo Mheshimiwa Kamau Munyoro. Taũni-inĩ ya Olkalao na Gatarwa mwena wa Mawingu nĩkuo ateti matiganĩte mwaho-inĩ wa thirikari wa Kenya Kwanza o hamwe na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro matabanĩirie mĩcemanio ya kambĩni na kũhũthĩra mweke ũcio gũkĩrĩra komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ kuuga no ĩtĩrie kana kũrũgamia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalao kũngĩkorwo na itũmi njiganu cia gwĩka ũguo. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege makiuga kĩama kĩa UDA nĩ kĩharĩirie wega nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu. IEBC inasema ati wanaweza hairisha uchaguzi. Wacha nikwambie, sisi tumechoka na uchaguzi ambaye tayari tumechinda kuhairishwa. Na sisi hatuna shida na mtu yote. Uchaguzi ukuje kesho tutawachinda. Na tukiwa hapa ground, si mko hapa? Wakaaji wa Olkalao mko tayari na uchaguzi? Nataka muwaonyeshe mko tayari na uchaguzi. Tunataka kufanya declaration ya Olkalao, tuambie watu wa IEBC wacheni upuzi. Ateti mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro maugĩte no mũhaka gĩthurano kĩnini kĩa Olkalao gĩtabanio ta ũrĩa kĩrabangĩtwo. Seneta wa Nyandarua John Imetho na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa makiuga mũingĩ wa Olkalao nĩ ũkoretwo wĩigĩte thayũ na ũguo marĩ na kĩhoto gĩa kũrũgamĩrĩrwo bunge-inĩ. Na Olkalao will elect the MP on 16 na kama mtaweza tutamchagua na tumwapishe wenyewe. Is on a Thursday. IEBC must proceed with the by-election and allow the constituency to speak in the language power fears most, the vote. Nakĩo kĩama kĩa Jubilee gĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ithurano Kĩambi Gĩtũra na mũhũranĩri gĩturwa kĩa Olkalao na tigiti wa Jubilee Wilson Kĩgwa maugĩte IEBC ĩbatiĩ eherie ũrĩa ũrahaka aikia a kura no ti kũruta mũkana wa kũrũgamia kana gũtĩria gĩthurano kĩnini kĩa Olkalao kũrĩa ningĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũthingata thayũ. Na rungu rwa watho wa IEBC ena hinya wa kũrũgamia mũndũ ũcio ũrahakana arĩ candidate nĩgetha ndakanarũgame mũthenya ndakanakorwo arĩ gĩthurano kana kĩhĩtahĩtano-inĩ mweri 16. Maikare mendanĩte tondũ itũra rĩrĩ thutha wa gĩthurano tũgakorwo tũgĩikara gũkũ ta ikaria gũkũ. Njoke njũrie andũ mathurane makĩmenyaga nĩo marathurana na marathura mũmbunge wao na matigatuĩke intimidated nĩ mũndũ ona ũmwe kana ũndũ nĩgetha itũra rĩrĩ ritũ rĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ gĩthurano no ti kuorotana. Hĩndĩ ya kambĩini icio ateti mwaho-inĩ wa Kenya Kwanza nĩ mathire na mbere na mĩhang'o ya gũtuga aikia a kura Olkalao. Ũmũthĩ aikari a itũra rĩa Gatarwa magĩtugwo na rori 6 cia mĩberethi ya gũtambia maĩ, hema, itĩ na tukutuku ya gũkua iria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.